mathagia kuria. Kama kwa sababu ya jilali kali kabisa, tumeamua pia kwamba wacha tuanze hiyo initiative inaitwa Fight Hunger for Education. Yani inamaanisha wacha tupigane na ukame ili watoto wabaki kwa shule. Reu aikaria matora maya maraikara macũthĩrĩirie na njĩra mone ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega gũkũ arutani a mathukuru marĩa magumeirwo nĩ ng'aragu magĩkaĩra thirikari ĩbanyũke narua kũrĩte mũbango wa kũrugĩra arutwo amu namba ya arutwo arĩa maratiga thukuru ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga o gwakĩa. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Tukehoka thĩna ũcio wa ng'aragu nĩ ũgũthira, no tũgĩthiĩ na mbere. Commission ya motungata ma rũhonge rwa borithi nĩ nyitĩte ũgeni watho wa gũthamiria wĩyathi wa gũbanga na kũramata kĩgĩna kĩa rũhonge rũrũ kuma wabici-inĩ ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri na kũmĩtwara wabici-inĩ ya mũnene wa borithi. Commission ĩno yugĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhũthia ũkinyanĩria wa mĩbango ya kwagĩrithia rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri makĩria ĩrĩa ĩrakuruhania na kwandĩka maabithaa aingĩ, kũmongerera mĩcara na gũtigĩrĩra atĩ borithi mena indo iria irabatarĩkana gutungatira muingi na njira igwete. Waweru wa Nyambura no horo cio makiria. Hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gwake ta president wa gatano, William Ruto ararutire watho wa gũthamia wĩra wa gũbanga na kũgaya kĩgĩna kĩa rũhonge rwa borithi kuma ofici-inĩ ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri nginya ofici-inĩ ya mũnene wa borithi, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ commission ya motungata ma borithi na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri na rĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Nĩ kuona on set harĩa thĩna ũrarĩ na harĩ ngaka ahathimaka na ũguo rĩu twathiĩ na mbere ũguo andũ a Kenya mekuona borithi ĩno garũrũku. Tondũ ngĩrora rũhonge ta IBC rĩ rũkona mbeca ciao nĩkĩo makorwo marĩ independent na nĩ mahotaga gwĩka maũndũ mao hatarĩ na influence kuma na nja. Kũringana na watho, mũnene wa borithi akoragwo ahetwo wĩyathi wa gũtongoria, gwatha, no nyitanĩri-inĩ na commission ya motungata ma borithi, kwandĩka maabithaa na kũmambatĩria ikĩro ciao wĩra-inĩ, no ũtungata wake ũkoretwo ũkĩhĩngwo nĩ kwaga wĩyathi wa kũhĩtũkia ũhũthĩri wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũratũmaga arĩre rũhĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri, ũrĩa ũracokaga kũmũhe mbeca kũringana na maũndũ marĩa ministry ĩrona nĩ mabata, ĩndĩ kuringana na mifango ya rũhonge rwa borithi. Is highly dependent on financial autonomy because look at the aspects of training. For example, the Inspector General previously could not take people for training at the time that he or she wished because there was a further consultation that had to be done by the executive. Maybe harĩa teti kĩrĩa gũkorwo nĩ gũkorwo na AG very dependent. Rĩu no ikorwo nĩ disadvantage he mũndũ ũrakĩendaga favor kana kũhũra kona. Rĩu tũkuona AG ũtarathikĩrĩria maũndũ beyond mũtaratara na mawatho na policy na maũndũ magĩkĩrĩtwo ma ũrĩa borithi rutaga wĩra. Gatiba ya mwaka wa 2010 nĩyo yaheire mũnene wa borithi hinya wa kũbanga na kũgaya mbeca cia rũhonge rũrũ. Kũringana na budget ya mwaka ũyũ, rũhonge rwa borithi rwagaĩirwo hakuhĩ birioni 100, na ũguo nĩ kuga atĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩramatwo nĩ mũnene wa borithi. Mbeca ici igũrũ rĩa gũkinyanĩria mĩbango ya borithi bũrũri handũ wa rũma, ciagĩrĩire kũgaĩrwo ceceni ciothe cia borithi nĩguo kũrũnga na kwagĩrithia ikĩro cia kũrĩa borithi marutagĩra wĩra, kũgũra indo iria mabataraga magĩtungatĩra mũingĩ na gũtigĩrĩra atĩ ciraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndũgathake Waweru wa Nyambura, ndũgathake na watho wa borithi. Mũnene arĩ kuga fanya nĩ wike ũcoke ũragia atĩ ndiuma na gĩkĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩngĩ ekuga uge ndũrĩrĩ wĩragwo atĩrĩrĩ gwĩruga mahũraga kũu njoku ona ĩthiĩ ũhũthĩre hakiri nyingĩ cia mũborithi. Rĩu rĩ werwo ũthiĩ solve the problem with whatever means possible. No rĩu rĩ means ici ingĩ ikarakaria mwananchi. Tũkwenda mwananchi rĩu ende thirikari yake, aigue thirikari yake na mwe motungata tondũ nĩ mũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo maũndũ macio nĩ tũkũrigĩrĩria. Kũringana na watho, mũndũ ũhingĩte ikĩro cia gũtungatĩra rũhonge rwa borithi ona atarĩ atungata rũhonge-inĩ rũrũ angĩhĩtũka ngero cia kwamũrwo no aikarĩre gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 4 tu, na ataaramu a ũramati wa mbeca manyitĩrĩire atĩ nĩ hĩndĩ gĩkũgucĩrĩria andũ aingĩ, makĩria rĩrĩ Hilary Mutyambai atigĩtie mĩeri 4 tu atirihe itĩna rĩake.
ni wacoka mukaro uria wagereire kana uria wabangitwo ni gatiba kuruteka. Na ithuĩ twita commission twetiare kunyitirira itua riri, twetiare guthie kurora ona icio mbeca cioka riu kwa NPS, ni tukurora wira wa Inspector General naguo ni uriku na wira naguo wa commission ni uriku, niguo o mundu anengerwo mbeca iria ciagereire kuruta wira wake, na gutikage mundu ukuingirira ungi kana ukuga ndagwa ni tondu ng'ania ndanahota kundeithĩrĩria haria hagereire. Watho ũyũ mwerũ ũingĩrĩtie mũnene wa borithi gĩkĩro-inĩ kĩa maabitha thirikari arĩa marĩthiaga mbunge gũtetera bajeti ciao mahũthĩro ma thirikari makĩarĩrwo na gũcokia ciũria iria ciaumbũrio mathabu-inĩ ma rũhonge rũrũ nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Gatho cia mwanya wa Weru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Gũkũ nĩ kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha Super Highway ũraingĩra o kilomita 2. Broti iria tũrakwenderia 250,000 ũrehe deposit ya 100,000, balance ũrehe na mĩeri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment, na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingi urihe kahora kahora. Ndũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witu we wabata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endia itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagereire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Sweetheart. Success Garden Station in my name. Oh my God! Wigurire broti faririre wega gũkũ Success Gardens Gatanga Road umuthi ndagĩka kenda tu kuma Blue Post ĩrĩ na gate njega, barabara nĩ njĩkĩre maramu na broti ciothe ĩrĩ na beacons. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Trans-Africa College Thika ni college ikoragwo Thika town iria ina muoroto wa gutigirira arutwo ni magia na ugi na umenyo wa kumateithia muturire-ini uria uracenjia o muthenya na mahinda. Thĩinĩ wa School of Professional Programs ni mathomithagia diploma na certificate courses thĩinĩ wa Accounting and Management Studies, Accounting Technician, Data Management and Analytics, Certified Secretaries, Certified Investment and Financial Analyst, Certified Credit Professionals, Certified Public Accountant na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 518 307 kana wekinye Nelion Center Thika 4th floor. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwete Kiroi. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot,
the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tugakunyita ogeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Giturwa kia MCA nikio kiri na mashira maria maingi magutetia githurano gikiandikithia mashira 77 na magavana 12 niyo matwaritwo igoti-ini inene. Uhotani wao ukiregano naguo kumana na itumi ngurani. Ruhonge rwa igoti rugite ati rwamukirite mashira 123 magutetia ithurano cia iturwa itiganite. Guthurwo kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni gatagati ka mashira 12 maria matwaritwo igoti-ini magutetia maumirira ma giturwa kia gavana. Kuringana na murugamiriri wa mitambo ya kiriu ruhonge-ini rwa igoti Yvonne Mbae, igoti riamukirite mashira 123 na gatagati kamwe ni meri ma seneta kuma kaunti ya Vihiga, kuria guthurwo kwa Godfrey Ototi kuratetio ni Wasilwa Makakara, na kaunti-ini ya Narok kuria Leda Mole kinanirirwo ta muhotani. Mary Kirui ni gatagati ka aria mandikithitie shira. Gituro-ini kia mubunge wa kaunti uria wari mubunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi aratetia guthurwo kwa Fatuma Jeho guku magoti-ini manene ma Kisii, Malindi na Nyamira gukiandikithia shira umwe. Icigo-ini cia ubunge igoti-ini inene ria Kiambu kwandikithitio mashira 3, umwe waguo ukiandikithio ni uria urari mubunge wa Kiambu tauni Jude Jomo na aratetia guthurwo kwa John Waithaka. Alois Kinyanjui onake ndaiganire na guthurwo kwa George Koibori gicigo-ini kia ubunge kia Juja, uria urari mubunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri nake ndaiganire na guthurwo kwa Irene Njoki na twarite shira wake igoti-ini inene ria Naikuru. Mubunge wa Kinagofu Kwenya Thuku atwaritwo igoti-ini ni Chege Mugo uria urahuranagira giturwa giki. Ona guthurwo kwa Mwangi Kiunjuri no kuratetio ni uria urari mubunge wa Laikipia Irathiro Amin Dedi. Mashira mothe ma giturwa kia ubunge ni 28. Magoti-ini ma gikiro gia thi mashira 77 nimo mandikithitio magitetia aria mathurirwo ta MC awadi itiganite. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Famine ya Joseph Kimani Karuga kuma ande ya kaunti ya Kiambu ni rori ya thirikari ya bekio thuthuria wa kuragwo kwa anake ake eri. Maria Johnson Karuga na Calvin Kimani yakorirwo mukira-ini wa barabara itwarene ria Kamuru kaunti-ini ya Nairobi na gutire kuramenyeka uria watafanirie ngero ya kumaruta muoyo. Kuratuika ria muthia Karuga na Kimani kuonekana me muoyo ni muthenya wa Kiumia tariki 1 mweri uyu magithie kirabu-ini kimwe itwarene ria Joska kuona mubira wa Man U na Arsenal. Torejenga wa Boy aratariria. Shesheni ya borithi ya Rwai gicigo kia ubunge gia Kasarani kaunti ya Nairobi. Joseph Kimani ekinyitie shesheni-ini no kwenda kumenya uria gwathire niguo ciana ciake igiri cioneke ikuite. Maria Johnson Karuga wa miaka 26 na Kevin Kimani wa miaka 24 yonekire mukira-ini wa barabara ya Kagundo guthie Nairobi. No ri gucwita go Karuga aimite thubukia to ni kwendagia nguo okite kwi brother yake amwethere macarie nyumba athamie wira wake kuma kuria Naikuru aure kundu kuriku. Kevin yahinga wira gwi Sunday ni mathire mubira handu he gwitwo Joska kuma Kamuru na kuma hau rugano rwa raiguika ni ati makiuma mubira niguo gikuo kiao kionekire ni kuhurwo mahurirwo. Njigua ni hagire kafunjo ngeigua ni hagire funjo na makirutwo nja uria tutakimenya kuma hau tondu tacokire gweterwo ciana citu cinguo. Ni ruo mundu witu tondu ciana igiri no na 26 na 24. Augite akoretwo na kiumia kirito family yake kiurwo ni thayo igicaria ciana ciao amwe mwambiririo wa tariki 5 thimu ciao itigagira o nginyagia riria makuranire miri yao moshari-ini ya City muthenya wa gatano tariki 9. Niguo twerirwo tutige utinda tugiuka na guku turutwo ka kumanora guku borithi tukigwo tucemanie City moshari
riu hau niho ngiamba ngirigo ngiuria my brother kai kurathi atia turari horo wa ciana ciakwa tugacirore mochari nkiona ciana ciakwa kweli nicio kevinyari ona mune kuguru acoka agatema nguo mutwe ari na maijari karuga na kiario na maijari ma muthemba tocio riu nyagia hau uguo niguo tuonete horo wa ciana icio riu ndiramenya ikinya riu ringi athiaga atia. Barabara-inĩ no ya Kangundo kuma Nairobi guthie Tala niho Kimani na Karuga makorirwo mariorage tariki 4 mwambĩrĩrio wa kiumia. Kiuria kinene ari moragirwo no na gwathiria atia magikinyagia nginya haha muikaria guku marauga matigwire inegene oriothe kana gicanja makingiatumire mekwire giko kiu. Tukite nginya Rwai tugakora riboti ni ko ciana citu cio yo kuria cioirwo ndiko cio kireho no matihotete kuoya ikinya oriothe tondu riboti ndira ripotetwo na njira njega. Tehede maraje investigation gutiri ndu mekite sofa tehede marajiriria kwao muciĩ itũra-inĩ rĩa Ndeia nyũmba na arata marabanga mathiko ma anake ayeri makiuria thirikari yambĩkie ũthuthuria na ũrĩa gwathire magĩkua. Kurĩte iciana tũtoĩ ici cia moko maraihu kana ci ciana ikuhutia kĩndũ kĩa mũndũ ogwo ithuĩ nĩ tũrahoya na tũrehoya thirikari na makĩria tũkehoya DCI korwo kwahotekeka ndeto ĩyo ĩrũmĩrĩrwo tumenye haswa ciana citũ ciakuire kĩ. Andũ acio korwo no manyitwo nyone andũ arĩa marutĩire ciana ciakwa wĩra no njokerie thirikari ngatho mũno. Maciarĩtwo marĩ atandatũ kwao no nyina arakoretwo thibitarĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na mwana wake wake nda. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ ko taiguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria Ngururi phase 1 ũrĩa Makutano. Thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Nĩ maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tunidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenya ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Nĩ kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikana mũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Ĩni nothi. Muturire kugashira kuherera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania wito wa driving ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4# tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383.
Nyenenda tekera. Ndinjira mwera iyo chanjo Maximo kona neso. Ya tumia itekayo kiarara. Boss, nyongera kama sara. 36 liters. Wa ulidani na shiriki 50. Iso na giri mana manana. Mweli ubona shiriki giri 54. Dukataga nyongera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Oh yes, migunda yothe ya Top Care. Tutinangitie, tukatinangia. Tigire we, niwe gwatira buroti. Na nikio ndagika 10 kuma Kangudo Road turakurehera Shujaa Gardens na Kuojuja turakurehera Space 32 migunda eno yeri turendia 595,000 okabuka na giriga na rimwe icio ingi tukarekanira na Kuomatu turendia 195,000 only okabuka na 30,000. Tusherere ofisine citoro Inooro Hwainī kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Na hau neho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro Hwainī tucemania ciehanda thaa ithatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndurumeni tukorwo tukĩranĩria na gavana wa Murang'a niwe Irungu Kang'ata. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe no ũtwandĩkĩre kũhetũkĩra namba ya SMS nĩyo 2288. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tuonane ciehanda thaa ithatũ. Nimukumenyithio gikuo kia Miri Muthoni Gatuha ni mwana wa tigaire Ndegwa Macharia na Redia Wainaina. Ni mutumia wa Joseph Gatuha Muchai. Ni nyina wa Maria wa Boi, Teresia wa Jiko, Anthony Bogwa, mutigaire James Maina, Bernard Goge na Hana wa Irimo. Maciaranirwo na mutigaire Aris wa Irimo, John Wainaina, Miri wa Jiro, mutigaire Joyce wa Goi, Hana wa Ithera, Peter Kamau, Simon Shage na Thomas Joroge. Ni shosho wa ciana nyingi. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Nderi hakuhĩ na Nderi Primary School kwambĩrĩria thaa 10 mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo PCA Kikuyu Hospital mochari wakana rũciũ mweri 15 ũyũ wa kenda thaa 1 mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake wa Thika Gatuanyaga kũrigania na Del Monte. Mĩrĩ Muthoni Gatuha, koma thayũ. Ni mukumenyithio gikuo kia Jane wa Ngui Wainaina wa Ngong'u Mathare. Ni mwari wa tigaire Paulo Ndoroho na Esther Gakenia. Nyina munini ni Josephine Mwihaki. Ni nyina wa Esther wa Jiko, Paulo Wainaina na mutigaire Virginia Murugi. Ni nyaciarawe wa DM Mwangi wake yari na Nyambura. Aciaranirwo na Murugi, Jerry Kimani